no twire kuma kwirigana uhana atia ni kuma kwirigana ndina thayo muingi bona he mundu kwanja ndona gukwandikite Father Gatonye konjigite ngeithie Reverend gakinjia Reverend the man of God Ben and Father Gatonye dana idia nditho aciana nyingi ya gwene Father gengi nikyo gukimaki atha icio tiri na ugutu na thayo muingi tugakenaga Ngai ni kiheo kia muoyo na tugaikenaga Ngai ona muthenya wa muthi na gukiguaga andu magituga hihe kaundu maiguire magiteithika twakira Ngai ni thengio chari he message gukite rucine rwa tene mundu akinjira ndimucokerie ngatho oririe kiuria last week na mataro maria mamuheire ni arama apply aroiga ati it worked like a charm amen muthuri anyorokete ogwo ri maundu me sawa ni kunyoroku ni kwega riu ngaigua wira tocio ngakena na ne ndakena gukuona Pastor Julius yes sir na ni njui no murakihunjia kuria kanitha-ini wa Shout of Love kuhunja utiratiga ini tondu Ngai hindi igire ni kugie theri ri na ithiru tutwaraga utheri ucio bururi wothe yes ona nja wa bururi niguo na twacokia ngatho ni undu wa kumukora muriega ithu turiega tumenyereirwo Reverend Ben sawa na tugacokia ngatho ni kamweke gaka asante sana yes haya nä tå gå korwo tå thoma message iria ingä tondå hena citarä cia ciåria he må ndå hihi å ratwandä kä ra kuga nani ndä mä tambo-inä ndirä na kä å ria geithia pastors message icio tå gå cithoma no twambä rä rie na cia ciåria no må no makä ria nä ngå ka nä getha ngå he å horo wa kambuni ĩtagwo Betika. Kambuni ĩno nä ya gå kå bå na kambuni nä ĩrarå mbåia timu cia kå rä a macinani nä å koraga hega timu ka mũbira wa magũrũ ga gĩcagi fulani ona gatimu gaka nĩ gathiaga gũthaka na gatimu kangĩ ga gĩcagi kĩngĩ no rĩngĩ ũgakora gatimu gaka kena nditi kena tũmathĩna amwe ngĩmoria no menda uniform angĩ no menda iratũ cia gũthaka nacio angĩ maroiga nĩ timu ya mũbira wa magũrũ na matirĩ na mĩbira kũhĩtũkĩra mũtaratara wĩtagwo wa BNC kambuni ĩno ya Betika. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta na nĩ ngũka na ndeto icio no thaa icio ũguo twambe tũthiĩ ciũria-inĩ pastors mũrĩega muno he mũndũ warĩ mũrata wakwa mũno na tũgĩcoka ningĩ tũkĩmena na ũru mũno no rĩu ndĩronire matũraga chat na my wife ona gũtuĩka ti chat ingĩkiuga nĩ njũru no ndĩramũririe atĩrĩrĩ ũraria na mũndũ twacokire kũmenana nĩkĩ aroiga atĩrĩrĩ we nĩwe wamenanire nake ti niĩ twamenanire ndĩraigua ũndũ ũcio ndĩtũhũire yet mũtumia wakwa nĩ oĩ ũrĩa mũndũ ũyũ wanjĩkire kĩũndũ kĩa hathara nene yes ingiuga atĩrĩrĩ number 1 heragwo no mekĩo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũtumia na mũthuri mahikania matuĩkaga kĩndũ kĩmwe na watuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ koguo mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie mũtumia kana ũhĩtĩirie mũthuri rĩ amũhĩtĩirie mũrĩe rĩ okay hau nĩ kiugo kĩa Ngai amũhĩtĩirie mũrĩe rĩ mũndũ waruma mũtumia waku kana aruma mũthuri waku amũhĩtĩria mũrĩe rĩ okay no to ũrĩa mũndũ angĩtamũra mũtumia wao kana aringe mũthuri waku amũhĩtĩria mũrĩe rĩ no rĩ ngiuga atĩrĩrĩ wĩta mũthuri rĩ number 1 onoko mũndũ ũcio nĩ thũ yaku rĩ rũmena na kwa kuoherana nĩ rũtũmaga mũndũ agere maũndũ maritũ ngaicoka ngakiuga atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ abataire kũmenya atĩrĩrĩ onokorwo matihitanĩtie rĩ we nĩ akũhĩtĩirie na to mũhaka ti kũmenana niĩ ndikuga kiugo kũmenana ti kwega tondũ na Ngai augĩte ndũgathũrĩre na thũ yaku mĩende no communication ĩyo nyingĩ rĩ nĩ bataire ĩthire tondũ mũthuri ũrĩa ararora akona atĩrĩrĩ wĩ mũkĩgu mũno nĩ ta gũgũthirĩkia hĩndĩ ĩrĩa ararĩra mũtumia waku na mũtumia waku akamũiyũkia rĩ akũrora agacoka akona ũrĩa agwĩkire rĩ arĩmũroraga akona we nĩwe mũkĩgu koguo ngaiga atĩrĩrĩ nĩ wega warĩra mũtumia waku na ti kũmwĩra mũmene nĩ ngiuga atĩrĩrĩ mĩario ĩno menake rĩ nĩ amĩtige ona no andĩke ka message kĩ we nĩ wahĩtĩirie mũthuri wakwa na tondũ nĩ wahĩtĩirie mũthuri wakwa rĩ nĩ nguona na niĩ ndĩna hinya gũthiĩ na mbere na communication nawe na ti atĩ nĩ ũndũ watuma no kũmwĩra wamũhe ahe gĩtĩo boundary tondũ na mũthuri ũcio ndarahe gĩtĩo boundary kĩhiko kĩanyu koguo agĩkwarĩrio ũguo rĩ nĩ aramenya ũrĩa ekire no we nĩ arona ka advantage rĩ ta gũcumĩkia mũthuri koguo nĩ wega wĩre mũtumia waku mũtarĩrie na thayũ koguo mwahĩtania na mũtumia wakwa nĩ ona twacemania ndũkangeithie ndikuwa ndũkageithio
no njuge atiriri no geithie mundu no wikire mihaka he miario ungithie beyond ukaga kwaragia beyond wikire mihaka toko mutumia ona no ga ke macoki cokania ndugu iria ya tene maybe no toko makenda na mutumia gukorwo we ndiguo ndaiga atiriri de kumuruma na de kumuikia haraihu ati igetiru ndigakwariria no he miario egutiga aiga atiriri ni undu uria wekire muthuri wakwa ri niguo nake mundu uria akue no ritu tondu we no korwa kera mutumia ona atiriri guti undu ndekire munene no mutumia ange nyihia ndugu ino ri onake muthuri uria ni ekuona he undu ndekire muru nie pastors kindu kiratigithia ni riri mutumia wakwa ndanyonagia wendo ona atia twi nake ona mundu uria athiaga guthakia mundu wake uguo anjikanagia hakuhi ngwe nake rodi kwenda wana ona ingi mwita switi oigaga ucio ni urimu ati kou ni twarie maundu serious tari boardroom ya wabici no jokes ni maundu serious na njira hakuhi ati ni mugima muno nie nganoga tondu nie ndi mundu wa tumithako ndi mundu wa tu jokes na tu story twa wana riu ri ngikoraga ni ciana ndirathakia maita maingi no ciana he mithako ingi mutange githaka ta riu twathire Two Rivers ngimwira tuigire kinyamu kiho githiururukaga na ciana twikenere arugamire hau enyitete 6 akiuga atiriri ni urimu ndoima njuririe atiriri muthuri mugima ndungiconoka gicuhana imwana na nie ngimuikia kiugo mutimwire maica no maya haya uyu anogia biu nie ngukiuma gwake thie kuri mundu uria tungihotana pole bethe muthuri ucio ena kihoto gia guteta tondu reke ngure bona gatonye kwe andu makurire moya atiriri wahika ri muture no acenjia na ngwiciria uguo niguo andu aingi meragwo tugikura wahika utige wana no anyita gutiri mundu wakwiririe atiriri wahika ukore muthuri wendete kawana kanini ri kenanagie yugo na twana tu we erigo hihi atiriri ithako ni ria ciana na ruwe no wahika we hotore no kinderie ingiuga mutumia no ekwenda kwaririo na namba tungeigua kanua gake no gekwenda na gutemwo hanini tondu hindi kuria muthuri ate muthuri mugima ugithaka na ciana ri ni kau na hena gitio kiagite ngakiona atiri ndigũciona nĩ kũhe gĩtĩo mũno ĩ nĩguo na hena korimu kanini tondu ciugo ta icio ti ciugo njega ti ciugo njega cia ũkĩra mũthuri nĩ kũmũcinũra na nĩ ti wega nĩ kũmũhe thoni ingiuga atĩ ũtananogio no na ndũkanogio tondu atiri excuse ya gũkĩnoga ĩ mwethere counselor tu nĩ tuo tondũ tũrĩa andũ mathiaga makaria mũndũ akerwo atĩrĩ loosen up maica nĩ mahũthũ hanini tu twatua gwĩkena rĩ tũgakena na baingĩ amenye personality nĩ itiganaga personality nĩ itiganaga bwana gatonye kwĩ andũ amwe ona ũngĩka atĩa ndangĩhota ũtinda akĩaria na kwĩ angĩ ona ũngĩka atĩa ndangĩhota gũkira no mũhaka mũgĩe na handũ mũgũtũngana gatagatĩ tondu agũkorwo personality yake nĩ andũ arĩa serious na njugĩte ruo kĩhiko-inĩ mũndũ tondũ nĩ agaboa mũthuri wake hau twendaga ũma aiganie rĩ nĩ njũĩ hihi kĩndũ serious but I'm bored na nĩ ndĩraboeka nĩ kĩhiko gĩkĩ nĩko no amwĩre the truth amwĩre niĩ na nĩ ũraboa mutumia egũkĩa rũcinĩ koguo na njĩra hihi andũ hĩndĩ ĩrĩa maramenyana personality no kĩndũ wagĩrĩirwo nginya kũrora very important ũrĩa tweragwo atĩ ũrĩa warĩ minister gĩthomo Magoha tweragwo ndathekaga rĩu wendaga mũndũ ũthekaga na kĩrĩa tweragwo atĩ erega gũtheka 1982 agĩtha record ndathekaga wenda mũndũ ũthekaga tũrĩa mũgianĩte mũkũboa na ũru mũno rĩu ona gĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ Genesis gwĩciria nĩ kĩambĩrĩria 26 verse 8 yuga aigaga atĩrĩrĩ Isaac aikaranga kũu rĩ Abimeleki mũthamaki wa Filisti rĩ nĩ acũthĩrĩirie na ndirisha akiona Isaac agĩthaka na mũtumia wake Rebeka agĩthaka na mũtumia wake koguo mũtumia ũrathikĩrĩria na especially ruka rwa Gĩkũyũ rĩ ũkoraga
atumia aria matuika serious wiguo ni ukwira tiga wana nake muthuri watuika serious agatuika serious piu nake ndathekaga na hau niho ihiko irorira niguo mundu agakinya akaima wira serious acoka akinya mucii serious ona ciana itiotaga kumugeithia itiotaga kumuringa itherwo na hanini kwanja kiugo kiu itherwo na atiri ni ta kindu ni ta kirumi kinene muno ati uria mwana wakwa ngithaka nawe ukana gucwire ukuigua kirwo ti itheru ti ithako no tige wana maundu macio ni marani na ihiko kawana kanini bona gatonyere kega na andu matiga gwikuria ati riu ati ona mundu oka aguthakia nini you know a bit of game kawana kanini ni kaya spice sikoru ni ga spice aga muturire eni thiu no ko thuthuria wakwa ti mwega no ni hakisha kwa gana giciria ndeciria atumia aingi akuria Nyeri county ni makwa me serious yo kuna mitambo nyiri makwa very serious ndikwenda urimo no reke njuge atiriri bona gatonye no tuge no ti landscape yothe ndiga aigi aigi okay no kwandikire wrong ndutiyo ni ruboda wanyere ekuda research iri kuwe research itogwika no gakane gakeni no nagatheki no ndanathie nginya road show Nyeri road show Nyeri tondu ni thiete road show Nyeri ni thiete kuruta Kiambu Nyeri ti andu matiko dance atira muga ate wapi duru aisha ni megukorora uguo wewe gwake duru wiki okaga wale mokire ukare mokaga kwanja riu we kana tura andu mathia kwirithia dance ya promotion Nyeri ni ukwaga gucia makoma makinana ku thiini gucia mena na meri onde riva to na mbere na cioria mami ni ahuraga baba muthenya ndari hinya ta mami na gakiona ni kingi gituma acoke gutuikanie kuhurwo ndira muritie tondu ni ahithaga no ni njui ndiramwira atiriri gutiri undu itoi arambiriirie kunjira maundu uria makoretwo mahana arambiriria kurira aracoka aranyumburira aranjira nima ni ahuragwo na aranyonia mugongo ona ena nguraro atiria muthia arahuritwo na waya ya thitima no ndiramuria atiriri uragio ki aroiga atiri inda riri ria muthia arahuritwo tondu nguku imwe ndahotire kumiona akihingira iria ingi my father ni retired nena thina wa cukari so he is very weak mami nake ni mundu wina hinya nendagia mbembe thoko uguo ni mundu ukiria tuindo twake thoko ena mbeca agithie thoko ona ndagutiga he muthenya cai ni ni ndandikirire baba mukawa kambi ndihaga oro wiki no riu kumuhura na ni ndiracoka ndirathi ndiroria mami anageria kunjira uru wa baba ati baba wanyu hana baba wanyu ndeciragia ndiramwira ndikwenda ngoma ndiramwira arakimwira uguo na ingikaigwa ni umuhutitie hau ni ndukananjite murio waku kana ngiagirirwo gwika atia riu ni baba ngugithamia abi no anyita dilemma ya it's a very challenging au ni ndaigura muthuri ucio tha hau hena ihoru ringi na njuge atiriri mwana kiuyu kana muthuri uyu hari uri hau wambite ukianyitira kirathimo kiria gitagwo kinene tondu ungirora ona kiugo kia Ngai mutumia tuge ateherete muthuri ateherete thi mundu uria kuite kirathimo ni muthuri ucio na kuo kirathimo no mwako kegwatira no atiriri ona tweheretie Ngai gutire mundu fatire gukorwa akihura uri ungi twacoka twarora order ona ya Ugikuyu na ya Ngai muthuri niwe kiongo hindi ya wahura kiongo gia kuri urorete nako nitathi ona ngari ngiringo na gukombereri hau ona yarugama ndigio ta uthina no ngari no na eringitwo na no irathi no riu hindi wa muthuri ahurwo ri ona thiini wa maundu mothe he maundu maingi muno mathuka mutumia ucio hota ukorwa akiona maundu no marathie wega mwena-ini wake no he maundu maingi muno marugamite na uria ngigutara ri he handu ugukinya uge atiriri na ndikuwa walirira mwanyu na uru na kuga kiota kiu ndikwenda ngoma nifatire uthio mwire ni sorry ni ciugo curaigire tondu muciari no mwaka heo gitio na kio kiage kiuga ungiruma muciari onawe ni ukwihoreria mucuma waku koguo ucoke kwe maituguo umwire ni sorry wa ciugo cio ndiraigire no at the same time umwire atiriri nie ndigwitikira kuona baba kihurwo ringi na hau ni wakinyaga ona mundu no athamie muciari
tondu aiko muciari no akuire thiini wa mucio mundu ena diabetes ni ahurwo na ndurenda gugithie kwanika ndeto na kuria ati gwa cifo gwika ati koguo kwanjiria the first line uge ni baba wathi na mbere na kumuhura ningumuthamia ningumuceria handu ngamucopotaga niguo muthuri uyu ndagikue narua at the same time aiko mwanyu no athikiririe ucaria mundu ungi no kone ni mama wanyu tondu I'm very sure ni ari brother yake ungiota gutariria ari mamu wanyu na mumenye atiriri niki ko thiini wa mamu wanyu tondu rimwe andu muruto ni akona depression ukona ni arendia bebe no akuite depression ukona na undu he undu wekirwo ni muthuri uyu hindi aruta wira no ri tondu ni aritaire ria kamenya it's time for revenge mote guthondeka maundu macio mothe kwa jo ngiona muthuri anageria gutariria karira ri ni akinyite handu agakorwo ruo ndari no ndunge helpless wi mukuru nduri na hinya wi na murimu urakihurwo takana tondu no akiremo kuingiria gukana no ko amiethire nginya ringi agikimiaga. It's very sad. So tuiga no akio ikinya ria gwithamia baba tondu ona irio ndakeheagwa no kimwende no ne agie na brothers ciake na sisters ciake he maundu matakiragwo na mobwana gatonye tondu ikinya ri ni gikwenda gikorwo ena support ya andu aria me hakuhi muno nake na ndakopa kumuthamia nyina tabita kunaka kana ne gucenjia no togu Pastor Julius aiga aigia makoni revenge okay ni kwirihiria hihi hena kaundu ekite hiya na kamuhiki tene maundu macio mothe ruo kaga kwa mutumia ari mugaka muno nake na gutire gitumi kia mutumia kuhura muthuri ona gutire gitumi kia muthuri kuhura mutumia ndikiuge atiriri kuri muthuri wothe urathikiriria hitha itu vesa to retire especially amandikitwo ndigaigo hithe mbia ciaku ciothe ona ukineanaga family na iruta wira ri menyaga handi na ngiri ciakwa 50 cia guthanduraga ihinga githikambi ndigaiga ati ukinyitire tuthie ni twaku wiki ona mugikiruta mbia cia retire ri giana ka account uri menyaga akari ni gakwa kwa hindi ria ndaumo irio no makiria ya uguo thondeka gwaku niguo ndukana umo irio sure na nwekaga ni kugweta uguo athuri aingi na gaka niko twana iga athuri aingi akuru marakua ni ngaragu niguo tondu research ni oranitie tondu riu muthuri ni agikurire ndai na kanyamu aranyita na riu muciiri ringi ni akiumira mara magakundera niguo kanyita na agakua koguo wihithire tubeca twa retire no kaundu kangi ni ndireciria ri nuona baba ni ahurite na baba ni akumuhithaga uyu ni amwira ni njui ni amwira athie kuria mamu wao ri mamu wao ati amwiraga baba wanyu ni moru baba wanyu ndeciragia ngeciria wewe mwana ndukanetikire guikario thi ni muciari umwe kuheage uru wa muciari uyu ungi it's very wrong true na unfortunately ngathina gaka ko maita maingi na atumia yo akora mutumia no nakugucia marigo-ini njuge atiriri wewe kwera baba wanyu na kabisa na njuge atiriri mutumia mungi abatire gukorwa hiana ta etagwo ata mutumia wetagwo Rebeka ne amenyete Jakubu no gakua kirathimo na akimutara tondu ne amenyete no menya no ni Ngai Jakubu no kuite kirathimo na agitwara mwana wake no kona akihoreria ginya akibanga uria mwana we kurathimwo ni ithe no ri urakora atiriri mutumia utari mugiri handu ha gutara mwana uria kurathimwo ni ithe ri atara mwana uria ekurumwo ni ithe na nikio na ruriri handu harukure anake ingi muno tari aria agikuyu gwakora ati na diarba lau matumia othe no kona atiriri he kindu giathukire matie na irathimo of course he mitugo igituma ikwagithia irathimo no ni wega na mutumia uria wi hau mutumia na horagia ngoro ya muthuri enda kurumana ri ukaigwa mutumia na mwira botige mwana ni agacenjia no kona muthuri ni agweta kirathimo no ru hindi wa wera mwana aria na thogu uria kwenda ri mwana ucio akakirathimo haya tuthina mbere na ciuria mutumia wakwa agirirwo gwakwa ni nyina yani ati nyina niwe wokire na karori makuwe indo makuire nginya matire thindaraire ndugamite na ite ndegirire nyumba ngiamba kuma nja ndore kana kuitia ndahita pole akoiga urathaka na andu macururitie nginya bulb macururitie nginya bulb ndahura thimu yoirwo ni sister yake agithomera ngirite akinengera nyina nake agithomera magithomera akigwa amanjira atiriri ati maiyirire mutumia wakwa tondu ni ndimurekereirie ngaragu na ni maheni
no niĩ no njuge kuma hĩndĩ ya covid rĩ nĩ ngĩkoretwo na nditi nĩ ũndũ wa wĩra gũthũka no Ngai nĩ mwega tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa nĩ kĩgenyo niĩ ngĩkĩmena no wega ngĩkiuga atĩrĩrĩ ndikamũgĩra rĩu nĩ mweri marahũrĩire thimũ maranjũria atĩrĩrĩ kwoguo na ndoka kwoguo na ndoka kwĩra mũkaguo nĩ maranogire akoiga atĩrĩrĩ pastors ũyũ ithe tikaba ikare kwao eke ikare kwao Neke ikare kwao tondu kana ikare biũ eke ikare ambe athome githe nĩ mũtũrĩ ũyũ nĩ ũthomithagia andũ eke ambe athie athome tondu rĩrĩ mũthuri ũyũ nekĩte nĩ amũgereirie hatirĩ ũndũ mũnene ekĩte mũndũ ũtegũgwĩciria kinya gũkoma agakweheria kinya mbabu rĩ na mũkondoro rĩ na kameko rĩ ũyũ ti mũndũ kwendete gĩkĩ ikare kũu ĩ nĩguo mamenye ona wa atĩrĩrĩ kũrera mũtumia wĩna ciana ti raithi rĩu mamu araiga ũguo tondũ mbirũ-inĩ ciranjirie kũhaica gĩkĩ ikare wa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ to tuwe wamũteire rĩ githĩ tio mamũiyĩrire tio magakĩmũrehe no family no nĩ mũkaiyũkania rĩu tondũ nĩo magĩrĩte mũtumia na rĩu ona thengia wa kũgĩra mũtumia he ũndũ mamu wanyu wa mũtumia angĩũka mwĩra atĩ niĩ ndĩronire kamũrahĩtania ndĩramba akwĩre tũũndũ twega oka gũgũthomera nginya sister yake gũthomagĩra rĩu haha hena thĩna na kinyagia ona ngwĩciria mũtumia ndeto iria aragia ciaku kwao na no aga challenge bona gatonya no andũ a matikanĩtie na magakũmenya nĩ ndeto iria mũtumia aragia kwao na thĩna haha nĩ mũtumia waku by the way tondũ ngĩmenya igĩte atĩa na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa kĩambe ikare kũu nĩkĩ ona ndũkamũge atakĩ wa mwĩrire athiĩ hĩndĩ ya gũconoka mũno ndĩgĩcagi kũmũria nĩkĩ ũreka gũkũ rĩ nĩ kwĩruta handabu oke enyihĩtie he hĩndĩ Ngai egekona mũndũ athiĩ thukuru ya gũthoma manners ĩrekeru akinyeyo good koguo o ũguo akĩrehire matigeka rori makĩmũrehe nĩ mwega rori mũrehe na moke na athuri akuga sorry na macoki indo maita merĩ no mena nĩ ta kũiya maire kũu nĩ kũbarwo kũu nĩ kũiya rĩu hau na kiuke gĩhiũ atĩrĩrĩ mũcire tũtirĩ gũcokia maita mũgwanja nĩ acoke nginya tondũ nĩ ũherete itĩ ndũrĩ mattress nĩ yathiĩ bulb nĩ yathiĩ koguo ona mental torture nĩ nene mũno oguo erwo rĩ kĩma erehe ona ndingĩmũgĩra niĩ ngĩetera moke menyihĩtio thĩ ma apologize ũcio sister yake mũtumia nyina kwaja ngĩiga ka record hau magi apologize record ini ndagũthire mũthuri wakwa prank ngĩmwĩra nĩ ndenda tũtigane tamaka akenire biũ akiugaga atĩ onake nogete tene rĩu ndamwĩra nĩ prank aroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ prank ũguo nĩguo ũrenda na nĩguo ndĩrenda TV nĩ irehete andũ rĩu maprank maya me TV-inĩ reke tũmerethere prank nĩ ta joke nĩ joke kũhĩngĩca mũndũ kidogo nĩ akũhĩngĩca mũndũ rĩu athiĩ kũmwĩra atĩ ndĩra tũtigane akĩmwĩra kwanja niĩ nĩ ndanogete tene weka wega mũno amwĩra hĩhĩ nĩ prank akoiga acha tiga ũcio nĩ mũtumia kĩrimũ piũ na akahenio nĩ rĩrĩ akahenio nĩ TV wendamenya no mehe technology ingĩ ithiĩte mbere mũno ta rĩu kũrĩa America nĩ mekaga maũndũ macio ũkora nĩ wekĩrwo gĩ prank nĩ family ona ciana ũkora nĩ ciĩkĩra aciari ao prank rĩu gacoka nawe mũtumia ũkoya ũgeciria ũndũ ũyũ no ũke wega thĩinĩ wa mũciĩ na no ũkorwo gĩka prank ĩno rĩ nĩ marĩ ũhota ũkorwo nĩ wanjũkaga no hekire na gĩa kũnogetie kwĩ mũthuri na rĩu nĩ oĩte serious niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ harĩa mũndũ angĩkorwo ndwarĩ serious harĩa mũndũ enyihagia in a very very serious way tondũ kũgarũra meciria ma mũthuri ũyũ rĩ mano Ngai tondũ we nĩ akuire serious niĩ ndĩ we ingĩhera na ndĩnyihie na ndĩmwĩre ma serious ũndũ ũyũ warĩ wa jokes na hoe Ngai mũno niĩ no ta rĩu no ndĩhinge
je manga igarura ngoro ya muthuri uyu he maundu mangi mundu atendaga kuringa itheru sure no uringe itheru ukore undu uria ugwiciria ni itheru ri ni wa kugaruruka ona andu manakiuragwo mundu athiite kuringa itheru tari kumakia mundu na akiaga gututhura ngundi ya kweheria thino tondu egwiciria ni meici yama koguo maundu maya ni wega guthima na njuge ngai akuhe favor ni uguo no ngikuhoera akuhe favor muthuri waku witikire ringi bana atonye ndenda guthoma scripture Ecclesiastes yuga atiriri ati never say before an angel it was a joke ithe utiritekiria kikaniro usikiache kinywa chako kikukoseshe mwili wako wala ukisema mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa yani luma itheru koguo ri maundu ma maitheru mwe nitumenyerere ona Ngai ni agiragia itheru rimwe tondu kanua gaitu ke hinya okay sure nikio kio keiga tumenye ndu mundu niga ndaigua ta ngukua ajo ke luma itheru kanua gaitu ke hinya okora mwiro waku no anjirie guthuka ona akiuga njitie ta itheru na go itheru riu no ndi ngairo itheru ri he ndu reteithirie na amenyire uma ngoro ya muthuri wake niguo kwenda kuga tondu ni amenyire uma wa ngoro ya muthuri to ningi kureima prank unjire betho we kwanja wanogete mbere yakwa na riu ni ukwenda tutigane ni kuga ona ni uravangite kundiga ni kanya uragite na ni ndio amivango ri oroete riu andu eri mena maundu meri either makiguithanie eri joke kana nderi joke tondu angĩkorwo nĩ maranyita kuna ruhoro nĩ twikire serious muthuri nĩ enda mutumia athiĩrĩ ai bwana gatonya mundu tucio tũgũkĩhota nai ni ndakwĩra tarĩ ithe we ũrenda nyume thi muthuri ũyũ we nĩ arena kaũndũ ngoro karacoka rĩu karaheo kanya ga gũkĩrirũka tondu nginya no itherũ raiga tigĩkorwo nĩ itherũ niĩ nĩ njũĩte itherũ gwenda gĩtuĩke serious ona kaba tũtarĩrie prank ĩno yarĩ kĩ it must have been a very serious prank tondu ngwĩciria athire akiuga nĩ tutigane ũkĩigua nĩ prank rĩ nĩ kĩũndũ abangĩte wega na gĩkiumĩrĩra ũndũ ate-expectaga no kĩgarũrũke o ũguo haerwo rĩ othe erĩ mena thĩna sure na itherũ nĩ mehia ngũririkana cira ũratuire South Africa wa mũirĩtu agathiĩ kwa mwanake ena cabi akaingĩra akamweterera mwanake agoka ũtukũ na nĩ akundĩte gacohi akamomakia akahũrwo rithathi agakua yes rĩu cira ũcio ũgagĩtũra no yaroiga niĩ nĩ ndamũrathire no niĩ ndioĩ no I remember nda follow ndonire intruder ni akimratha na rĩo prank yes itherũ no rĩkorwo rĩ mehia manene mũno ya mũndũ ũrĩa athlete ona cira ũcio wothe anyway macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo thutha wa mohoro ma thaa ithatũ andũ matiga itherũ rĩmwe rwĩtagwo Joseph Wedio tũkinyia thaa ithatũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua mohoro we wĩ mũtaratara-inĩ